Wewe mekumenya njitagwo Thakayo ndi makoraga to their doorstep igoti no nginya marengwo no nginya marengwo reke ndĩteithie kĩu kĩoro kĩrĩa mbera nĩ thĩna mũno. Korwo ti cioro rĩ thiĩ tũngĩteithĩkagĩra atĩa tũngĩkoragwo na thĩna ũmwe mũnene mũno. Nĩwe atĩrĩrie ũ ũragũtwa ndũ njũĩ ngakũmenyera kũ? niĩ njĩtagwo Thakayo. Thakayo tũtekwaria mũno rĩ nĩ ũrengetwo igoti rĩa gwĩteithia nĩkĩo gwĩkaga akĩrĩ gwĩteithia gwĩteithagia nĩ ũrengetwo igoti rĩa gwĩteithia kana inyuĩ mũkũhana atĩa gwĩteithia ndingĩ igoti nĩwe ũrarengana karĩ ithuĩ nĩ ũrarengana karĩ ithuĩ ta ũgũkana gũkũ ũgũka kayo nawe nĩkĩo ũrengetwo igoti rĩa gwĩteithia rora arĩa mondinĩire kũnenga igoti kũnenga igoti no nginya ũngĩrengwo mwathani ĩno nĩ thirikari ĩrĩkũ kauma kahinda kanene kana kanini nene kanini atĩ kanini ũka ngoja hapo nĩ ũrahenia rekera nĩ ũrahenia igoti no nginya ũngĩrengwo ndeithia hanini ndineteithia mũno nĩguo nĩ kahinda kanene karĩ kanini nĩ kahinda kanene ndeteithia tũnini gatima gatukanu na kanini aca niĩ ndeteithagia gwĩtĩkia one at a time kanini na kanene kanini nĩ kanini na kanene igoti no nginya ũngĩrengwo mũndũ rĩu thiĩ kũrĩa ũgũthiaga gwĩteithia nĩ igoti tondũ ũrauga nĩ itũ ndigũcoka gwĩteithia kaba njikarĩre ũguo nginya mahurũkie.